Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Edday nĩ arekereria ndũmĩrĩri ya tiga andũ magĩthũa mũtwe na angĩ mathamĩtie tũnua. Ndũmĩrĩri ĩno ĩronania kwahoteka gũkorwo they have solved maũndũ mao na Samido. Ĩndĩ ndũmĩrĩri ya Edday nĩ yatũma andũ makorwo makĩruta mawoni ngũrani, mawoni matiganĩte. Gakundi ka mbarĩ ya social media gakorwo gakiuga gatiũĩ gagũthiĩ kũ angĩkorwo Samido na Edday nĩ makoretwo magĩ-solve maũndũ mao na gũcokanwo hamwe. Erĩ aya makoretwo makĩonania njatũkano ya kĩhiko kĩao kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri Edday akorirwo akĩrekereria social media thutha wa kuona mbica cia mũthuri wake na Karen Nyamũ. Edday aingĩra social media page yake na kũria fans ũrĩa metaga mũborithi ũrĩ gĩtanda, na some fans nĩ matigwo makĩũria kana hihi Edday araria ũhoro wĩgiĩ mũborithi wĩ gĩtanda gĩake no nĩ akorwo akĩruta anja yake akiuga we mũborithi ta ũcio etagwo kana amwĩtaga undercover. Andĩka akiuga what do you call a policeman in bed? My answer an undercover cop. Jibu yako ni gani? Na majibu marĩa andũ magĩkorwo magĩcokia nĩ taya makiuga sisi tutaibika sijui tutaenda wapi, na andũ nĩ magĩkorwo magĩcokia very many different answers, no makorwo magĩkuĩra atĩ Edday na Samido nĩ ma-solve-ĩte maũndũ mao na magacokanwo, na nĩkĩo gĩtũmi kĩa Edday gũkorwo akĩandĩka kĩũria ta kĩu. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tũcemanie in our next one. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.